ikuira cikuagwo gwitũ ri kuma ũrĩa wa 94 tondũ hau 94 nĩ njũĩ ri ngũngũni cihũraga gwa nyũmba ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ ngũngũni citaraereweka nĩ ciana kũ ngũngũni kwa my sister kwa ihũrĩte ngũngũni kwa my mom kwa ihũrĩte nyenje citaramenyekana nĩ ciana kũna mwagũra ndawa citirathira na immediately twamuthika 2010 nyenje cigĩthira nyũmba my mom nake nĩ ahuruka 2010 hey ũndũ ũcio nĩ watũhũrire mũno tondũ he ciugo aragia nĩ agwetaga mũndũ akauga woi Ngai warekire ng'ania tũrĩa nyarirĩte mũciĩ wakwa he mũndũ aragweta mũndũ wa family kana yes okay na nĩ arauga ũguo na my mom ahurukire ndĩmũnyitĩte guoko Kenyatta my mom nĩ twamũhurukirie Kangango ona gũtĩkona na matio ũhoro wa mũgũnda ũcio no niĩ ndoĩ nĩ ndamatwarire tondũ makiuga mami gũthikwo Rang'ata okay rĩu kĩu nĩ gĩkuũ gĩa kaigana kĩu nĩ gĩkuũ kĩa twatara baba wanyu na my brother ũrĩa mũkũrũ my sister na mwana wake my brother mũtumia my brother rĩu nĩ gĩkuũ kĩa mũgwanja kĩa mamu wanyu nĩ kĩa mũgwanja nĩ twathika my mom na ũhoro ndũkũrĩkĩra hau Simon 2011 Simon mwana wa my brother thutha wa mwaka ũmwe ũcio nake nĩ kĩeka ũcio tuika nake nĩ njohi anyua atĩ ini nĩ rĩathira tondũ arĩ mũnene arĩ wa 1988 akĩhurũka 2011 19 aciarĩtwo 88 okay akĩhurũka 2011 gũikaranga hanini rĩ mwana ũngĩ wa brother ũngĩ wa 16 years mũirĩtu nake akĩhurũka etagwo Jerry ũcio nake nĩ atũrĩte mũrwaru kũgwa mũndũ agũaga okay akĩgwa nĩ agũaga na agacoka agagĩũkĩra na mami wao nĩ amũtwaraga thibitarĩ no nĩ agũire na akĩhurũka ũguo na agĩkua na tukĩmũthika rĩu aya makuĩte thutha wa mami rĩ tũramatwara kũ Rang'ata tũramatwara Kangango okay no itũ nĩ tũburi tũtatũ ihinda rĩa mĩaka 3 Nĩndakũgeithia mũrata wakwa wĩ mwega ndĩ mwega mũno makĩria na niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K karibu sana ngũnyite ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ platform-inĩ ĩno Ngai atũhete na ngwĩraga ũkĩigua wĩ harĩa hagĩrĩire na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndoka haha na ndĩ na rũgano rwa mũtumia wa Njerera na nĩ rũgano rwa kũmakania tondũ nani ndarũigua nĩ njiguire ndaigua ndamaka no nĩ njũĩ Ngai akĩrĩ na hinya tondũ actually maũndũ mamwe nĩ makoretwo makĩhunjio gũkũ ndathikĩrĩria rũgano rwake ona njĩrĩ nĩ kĩhunjionire gũkũ na akĩnjĩra kũringana na kĩhunjio kĩwonire gũkũ gĩkĩhunjio nĩ Pastor CMG Macharia akĩona kwao nĩ maragerera maũndũ ta macio na nĩ njugaga rĩngĩ ihunjio iria cihunjagio haha especially CMG nĩ ahutagia maũndũ macio mũno nĩ kũrĩ andũ monaga tarĩ o maũndũ ma kawaida kana makona tarĩ o fan kana makona tarĩ o maũndũ arekrietera but it's true maũndũ macio nĩ makoragwo makĩhanĩka family-inĩ cia andũ na rĩu nĩ agũtũhe rũgano rwake mũgĩthikĩrĩrie ũrĩa kwao gũkoretwo kũhana na itanathi na mbere mũno ndĩna a new project from Tayari Lands and Housing. This is very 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 new na ĩno reke ngwĩre ĩno ya kũhĩtũka ma Ngai niĩ ndiũĩ gũgũthiĩ atĩa ndikana no ũririkane broth ndakwendirie cia 99 cikundu gwetagwo Kithioko tukimita Kithioko phase 5 riu ndina Kithioko phase 6 na riu Kithioko phase 5 yari hanene tondu wathiaga kindu kilomita icio ithathatũ kuma Kithioko town riu cici just 3 kilometers from Kithioko town handu henaga town center getagwo Juakari aria magurite phase 5 na magikorwo ni mathire na hau gwicire ni muonire na mukiona uria gwi kundu kwega na kundu guku ni kundu kwega kundu gwakitwo muno na kundu guthiete na mbere kwanza riu hau Juakari ni handu hakitwo producer ni akumwikirira mbica muone na project ino ni njeru muno na ndina kamugunda kanini ti kanene Kithioko phase 5 yari nene tondu wari mugunda munene no riu phase 6 ti nene na ni kuri andu mendaga Kithioko phase 5 magikorwo ni mahitukwo ni project iyo nake director ndimwiraga ndakomaga tondu wanyu mwaigua ni murenda handu fulani aka make sure ne aratimiza ahadi icio na kundu guku kwina red soil uguo no urime na settlement ni immediately tatiga ni ukuona nyumba iria ciakitwo kuu kwina mai kwina thitima broti ici ni cia 50 by 100 including
title deed bei ire ndirenda gukuhe na nĩ ndirakwenderia mbia cigana nikio ndakwira watigwo nĩ haku ndirakwenderia ciringi 100 rĩa kenda ciringi 100 rĩmwe na 900 ugakorwo wina brot ya 50 by 100 hey mũgũnda ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrara ũmũthĩ tondũ reke ngwĩre ũyũ nĩ wendio raithi na oho nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha na installment plan ũkũigĩrĩra ciringi 50 balance ũrĩhe na mĩeri 6 nĩkĩ wetereire mũrata wakwa ndwĩhĩke na ihenya gakatagata na kũhĩtũka hũra namba ĩno 0715999909 kana ũcere kũrĩa ofici cia Tayari Lands and Housing cikoragwo mwena wa Thika building yetagwo Mco Plaza building third floor room 303 wagĩthiĩ kũu nĩ room 302 not 303 mari room 303 no nĩ ũndũ wa mĩaramano na nĩ marakĩenda ofici nenehe magĩthama 302 ĩrĩ hau next so cera kũu ũguo no hũre namba ĩyo ndakũhe kana ũhũre na 0724333313 wĩgĩre na handũ haku na thank you wĩ karibu sana na rĩu ngĩũke mwena ũyũ ũngĩ tũgĩthikĩrĩrie rũgano rwitũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgeithio nĩ mũgeni wakwa wa Njerera na nĩ nyendaga kuga atĩ maũndũ marĩa magũthi kwario haha macio ti maũndũ makwa niĩ na ti maũndũ ma platform ĩno itũ ti mũrũgamo wakwa ona hanini nĩ mũrũgamo wa mũgeni wakwa nĩwe wĩna rũgano rwake na nĩkĩo ndĩmũhete platform haha nĩguo eitũrũre na ũguo nĩ njugaga ona nĩ heanaga right of reply we wĩ hau ũkũigua mũtumia ũyũ akĩaria na wĩigue rũgano rũrũ nĩ rũkwĩgie wĩigue wĩna kaũndũ ũngĩongerera on top of that story kana wĩigue wĩna kaũndũ ũngĩenda kwaria opposite of what she is saying tondũ mũndũ aragia part yake angĩkorwo wĩna part yaku wenda kwaria just come here, I'll give you a platform tuthikĩrĩrie mĩena yerĩ ũguo ti mũrũgamo wakwa ona hanini na njugaga mũndũ agĩũka gũkũ nĩ aheagwo mawatho na mĩtaratara na mũgeni wakwa nĩ njũĩ nĩ ũyũ ũguo no kerwo maũndũ marĩa wagĩrĩirwo gwĩka na marĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo mũndũ agĩgaikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ akoragwo etĩkĩrĩte ũguo so ngwenda ũgeithie eroreri aya aitũ umere marĩtwa maku na kũrĩa umĩte tucoke tuthikĩrĩrie rũgano rwaku na wĩ karibu sana. Thank you mũno. Amen. Ndacokia ngatho mũno Simon K. Nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke ndĩitũrũre gũkũ mĩtambo-inĩ ya ĩno ya Simon K. Nĩguo. Njĩtagwo Mase Wangari. Na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani. Thank you. Ndaciarirwo itũra rĩa Kandara. Mũrang'a. Ngĩcoka maitũ agĩthama tũikaraga na maitũ kũu Kandara no family ĩno ĩngĩ mũthena my brothers tondũ marĩ anene makoragwo Nairobi itũra rĩtagwo Huruma kona hau itũra rĩu rĩa Kĩamaiko nĩkuo makoretwo marĩ ngĩgĩkora na mami witũ no kũrĩ mwaka wa 1989 tũgĩthama tũkiuma Mũrang'a Kandara tũgĩthiĩ kuongerera thauti tũgĩthiĩ Mwĩhoko Gĩthũrai Mwĩhoko atĩ mwaka wa 1989 ndario cukuru okire Mwĩhoko tene Mwĩhoko hĩndĩ ĩyo kwarĩ manyeki na thia nyingĩ mũno twarĩ amwe arĩa mambĩrĩirie gũikara kũu no nĩ twagĩkorete andũ aingĩ maigana ona matiarĩ aingĩ ona hanini kwarĩ na andũ anini mũno na nĩ ndagĩkũrĩire kũu na ũhoro wa family itũ nĩguo ndoka kũrehe nĩ tondũ nĩ ngwenda kwĩitũrũra nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na ikuũ citaherewekaga ciumanĩte nako tondũ nĩ ngoretwo ngĩgũthikĩrĩria na ngĩkwĩrorera thĩinĩ wa Simon K TV na nĩ njiguĩte mũhunjia ũkoretwo akĩaria ũhoro wa ikuũ rĩngĩ ũrĩa family cininanaga nĩ tondũ wa indo na ndathikĩrĩria ngona tarĩ ta gwitũ ũrĩa gũkoragwo kũhana tondũ gwitũ nĩ gũkoretwo na ikuũ nyingĩ mũno in fact kinya andũ ũkona nĩ kinya nĩ ta maramwĩtigĩra kinya andũ aya extended family nĩ tondũ ũrĩa gũkoretwo kwĩna ikuũ nyingĩ wa mbere kũhurũka nĩ our dad wahurũkire 1986 no nĩ kũrwara arwarire hĩndĩ ĩyo wĩikaraga Nairobi na ithuĩ tũgaikara Mũrang'a na maimam twaikaraga gĩcagi no nĩ akĩhurũkire twaikaraga Kandara taũni baba akĩhurũka nĩ arwarire na nĩ akomire thibitarĩ wa Nazareth na agĩcoka agĩkĩhurũka na tũkĩmũthika tũkiuma Kandara tũgĩthiĩ na tũkĩmũthika na family athikirwo Lang'ata mamũthika Lang'ata nĩkĩ tondũ gũtikoragwo na mũgũnda gwitũ nginya kũu mũikaraga Mũrang'a tũikaraga Buroti na father aikaraga Nairobi rĩu twamũthika mũtũrĩre ũgĩcoka sawa ithuĩ tũgĩcoka Mũrang'a ithuĩ na maimam tũgĩcoka gĩcagi no maimam nĩ okaga gũkũ Nairobi nĩ tondũ wa indo ciake na ciana cikĩrĩ o kũu mũthenya arĩ na indo gũkũ nĩ arĩ na Buroti Huruma
no maimamu nĩ okaga kũgĩra mbeca. bro tiakĩte. Okay. Ona ni ndahinga cukuru nĩ ndathiaga gũikara kũu kwa my brothers. Nĩ ndekoraga ndĩ kwa my brother ũyũ, ndĩ kwa my brother ũyũ. Tondũ hĩndĩ warĩ kanini. Ndarĩ kanini hĩndĩ ĩyo. Okay. Gĩcoka 1988 tũrĩ ona kũu mũciĩ mami agĩũka kũgĩrwo nĩ mũtumia ũmwe wa my brother. Akĩrwo nĩ arendwo huruma na ihenya. Na gwĩrwo huruma na ihenya rĩ ningĩ ciarĩ atĩ nĩ ũhoro wa gĩkuũ. Erwo atĩ my brother ũrĩa mũkũrũ, our eldest brother ũrĩa mũkũrũ biũ etagwo Kure, akĩrwo nake nĩ ahurũka. Rĩu nĩ thutha wa mĩaka ĩrĩ. Thutha wa mĩaka ĩrĩ. Matigana na mĩaka ĩrĩ na baba witũ na agĩgĩkua. Na nĩ twoyanire na maimamu nĩ ndirikana nĩ twoyanire tũgĩgĩthiĩ kũu huruma. Macakaya na magĩkwo na still tũgĩthika my brother kũu Orang'ata. Okay. Twathika my brother Rang'ata nĩ twagĩcokire tũgĩgĩcoka ithuĩ Mũrang'a na angĩ magĩgĩtigwo na gũkũ na mũtũrĩre ũgĩgĩthiĩ na mbere wega. Nĩ twagĩcokire tũgĩikara maimamu akĩgũra buroti na gũkũ Mwĩhoko na tũgĩthamĩra kuo 1989. Rĩu niĩ nake tũikaraga tu niĩ nake aya angĩ tondũ marĩ agima na nĩ mandigĩte na mĩaka mĩingĩ. Tũgĩthamĩra Mwĩhoko. No Mwĩhoko nĩkuo ndakũrĩra niĩ. Na tũikarĩte o ũguo ningĩ tũgĩikara o ũrĩa bamĩrĩ ikaraga tũikarĩte o wega. Na gũtiarĩ na thĩna. No ningĩ gwĩkinya mwaka wa 04 ningĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩa gĩkuũ 1994 my sister akĩrwara. Arwara 1994. Na nĩ arwarĩte na kana gake nĩ kambĩte gakarwara onako na gagĩkua. Okay, kana ga sister yaku ka mĩeri 9 getagwo Ngũgĩ. Karwarĩte. Karwarire tu nĩ ndirikanaga nĩ karwaraga magatwara thibitarĩ magacoka ndagĩka ĩmwe ngĩigua matengeretie mara thibitarĩ hĩndĩ ndarĩ kũu thiĩte gũcera rĩ. Ngĩona mũtumia amũkunĩkania kiugo ũyũ na ndarĩ ho mwana. No nĩ athiaga thibitarĩ akĩinũkaga. Na mwana ũcio tũkĩmũthika onake Rang'ata. Thutha wa kahinda kanini my sister nake agĩkua. O ũcio rĩu mwana wake wakua. O 94 ĩyo kĩ November agĩkua. O mwaka ũcio. Nake nĩ kĩeka. Onake no kũrwara. Kũ tu nĩ kũrwara ararwara nĩ ndona aratwarwo thibitarĩ agacoka agatwarwo thibitarĩ agacoka. Ndũramenya nĩ kũ ararwara. By then ndiamenyaga no ũrĩa rĩu andũ macokaga kwaria rĩ no andũ nĩ maragia rĩngĩ ũndũ mũndũ atoĩ kana oĩ. Nĩ makiugaga atĩ nĩ HIV tondũ mũthuri wake nĩ akoretwo nake akua. No rĩu my sister athikirwo Rang'ata nake. Ĩyo nĩ 94. Rũcio nĩ andũ ĩkana gake gathikĩtwo Rang'ata. Onako gathikĩtwo Rang'ata. Ũguo rĩu nĩ acio nĩ andũ ana mwathikĩte Rang'ata. Twamũthika rĩ tũgĩgĩcokereria mũtũrĩre. Ningĩ 96 my brother ũcio kwa 94 rĩu nake my brother ũrĩa ndacokete na ndũrĩa wacoketwo nĩ my sister ũyũ rĩ nake agĩkua 96. Hau nĩho tuonire rĩu anga gũkũ gũtirathi wega. Nĩ gũtuĩkire nĩ too much. No gũtikire ũndũ tũgwĩka. No gũthi twagĩthikire macakayo wega nake na tũkĩmũthika. Atigire in fact atigire mũtumia wake mũritũ. No Ngai nĩ ateithĩtie tondũ nĩ akĩgĩire mwana na makĩrĩ oho wega. Ĩyo nĩ 96. No 96 ĩyo rĩ ndiakĩrĩ mũkũrũ mũno no ndakĩrĩ mũgima no he mũndũ wahutĩirie kaũndũ. Akĩnjĩra macio moga kũhoya nĩ mũndũ mũhonoku no wa family. Kĩnja macio moga kũhoya mũkũnyũ tondũ wa tũburoti tũtũ. Tondũ buroti rũ nĩ ciatuĩka igĩrĩ. Tondũ my brother ũrĩa warĩ mũkũrũ nake nĩ arĩ na buroti. O kũu Huruma Kona. Hetagwo Huruma Kona handũ hau. Na my mom akĩmĩaka 91. Amĩaka 91 rĩu nĩ igwaya makua 94 na 96. Nĩ nderwo nĩ mũndũ wa nĩ cousin atĩ mwaga kũhoya rĩ mũkũnyũ tondũ wa buroti ici. No ũndũ ũcio caimo kũirio kwĩhitha ndwanyingĩrire. Ona ndianyitire nĩ ũndũ oiga. Rĩu tũkũhoya o ũguo. No nĩ gwacokire tũgĩgĩikara mũtũrĩre no ũrathi na mbere. Gwĩ 04 my brother mũtumia wake agĩkua. Brother yaku brother yakwa ũrĩa wa kana. Onyu mwarĩ igana. Twarĩ mũgwanja twaciarĩtwo twĩ mũgwanja. Nĩ niĩ last born. Wa mbere nĩ akua. Rĩu ningĩ twambĩrĩria na baba wanyu. Baba nĩ akua. Twarĩ mũgwanja baba nĩ akua 86 wa mbere nake nĩ akua 88. Brother wa mbere. Sister arĩ 5th born. Nake nĩ akua 94. Na kana gake. Brother ũrĩa warĩ 6th born rĩ nake nĩ akua 96. No ya kwite 94 no yo 96. Nake matigana na mĩaka ĩrĩ o tarĩ ya mbere. Rĩu handũ hau tũkona hatiroka wega. No tũtiramenya nĩkĩ. Nake mũkĩmũthika Rang'ata. Nake tũkĩmũthika Rang'ata.
brother uria fourth born nake ri mutumia wake niwe wakua nake 04 04 fourth born nake mutumia ucio nake ndi kurwara arwarire na arwarire kana arwarite muritu agicoka agithii ugathondeka gwate malaria ne malaria kigia kana kena mieri iri niguo akwire na uria wakuite brother uria wakuite ugiri ugakuite niki ucio ni agutuka ndi njohi anyuire ati ndi njohi anyuire ati anyuire gwetwo ne weru watiriri akorirwo tu akomete handu kia maiko ni handu maranyuaga njohi akorirwo tu akomete uguo na riu ri ucio ari mundu wa gatatu hatiru ndu mwekire mwita family kana kwenda kurora niki kurathi na mbere ucio ni undu uria undigithagia muno tondu mutire mundu ona wiciragia kana kwaria rona tiga ndi ndahutirio hindi 96 na ndakiri muniri ndero mukunu tondu wa broti ici ri ndire ndaigua ona nie ndaria ri undu ucio wa huririrwo uguo iguru tonda ndaiga atirire na ndirwo ni ng'ani atirire nitwaga kuhoya itukunywa tondu wa broti ici no ru noigwa ajirie tu o uguo undu ucio kihuriro iguru iyo uguo ru mwathie mathiko mwarikia mukona tare undu wa kawaida na gukerwa ati gukaigwa kinya mundu akiuga ati ona tumutigirete ta Ayubu nona uhoro kahuthio uguo no nie ni nginyite handu ngona ru asa ni gwa 04 ni twathika ucio mutumia my brother ucio nake uga ni kwarwara arwara nyamu yake tondu ucio ni ndafuatire muno tondu riu hindi ndo ni twakuhaniriirie ri gwatukirie ati arari na malaria malaria arwarire muritu no nagia mwana ahurukire mwana na mieri 2 04 kana mwana ucio ni ndakorirwo ngimurera ruku unini-ini wake no akinyia miaka 10 no ambia ni wi munene ndi munene riu ni na tukikimuthika nake orang'ata no horo githira na tukihuruka uguo na mutinariririo ona gutirio ndu kwaririo kwa ndageria kuga horo atikinya wa guthi kanitha ri ndirorio ni kanitha cia andu na my brothers ni andu kona matiendete horo wa kanitha muno ona kwetha kihonia twoko uguo ni twakihurukire naguo 2010 maima mweni akiturite murwaru sukari na blood pressure na pressure ya munyitire haria my brother akwirire uyu wa 96 ni aturite na sukari no ru pressure ni yashutire muno hindi no my brother akwire ru ena blood pressure na sukari ni ndamutwaraga kliniki Kenyatta ni ndamutwaraga Kenyatta ru 2010 ni okiria agikua na saimbo gwire ikuire sikuagwo gwitu ri kuma uria wa 94 tondu hawa 94 ni njuiri ngunguni cihuraga gwa nyumba iria mundu ucio ari ngunguni citaraereweka ni ciana ku ngunguni kwa my sister koihurite ngunguni kwa my mom koihurite nyenje citaramenyekana ni ciana kona mwagura dawa citirathira na imbijite twamuthika 2010 nyenje cigithira nyumba my mom nake ni ahuruka 2010 hey undu ucio ni watuhurire muno tondu he ciugo aragia ni agwetaga mundu akauga woi Ngai warekire ng'ani aturi anyaririte mucii wakwa he mundu aragweta mundu wa family kana yes na ni arauga uguo na my mom ahurukire ndimunyitite guoko Kenyatta ahurukire Kenyatta tondu ndamutwarie thibitari na njuri atiriri uguo urauga warekire fulani anyarire anine mucii wakwa ri araunina na njira iriku fulani uyu rero riu ndikumuria tondu nona ni mundu murwaru na ni auga uguo alafu riu ni ndihanaga ta mundu watukanirwo riu ni gatigana tu ndiamuririe ndamutwarire Kenyatta na no igwa ni mundu wina brosti ciake no my brother ni magayanire mbeca saimo ingikwira ni kukomba ndakombire mbeca cia gutwara mami thibitari na ndameta mokire moko matheri my brother cia tatu hindi yo 2010 mami agikihuruka mami ni akoretwo agura mugunda na guku Kangango gathiri kuota Kangango ukigira kabati uigire mwena ucio wa guthina kundu gwitagwo Gikono riu hau hetagwo Kangango my mom ne twamuhurukirie Kangango ona gutikona matio uhoro wa mugunda ucio no nie ndoi ni ndamatwarire tondu makiuga mami guthi Orang'ata riu kiu ni gikuo gia kaigana kiu ni gikuo gia twatara baba wanyu na my brother uria mukuru my sister na mwana wake
my brother mutumia my brother riu ni kikuo kia mugwanja kia mamu ni kia mugwanja ni twathika my mom na uhoro ndukurikira hau Simon na hindi yo na gutiri kinya orio the muoya gutiri kinya rikuoyo ni okay ni ndirakihoya na ngakihoya na aria tuhoyaga nao no nuona kwi maundu mangi ngathi kwisi riu nugo ndigwa hingukite maitho ndamuthikiriria tondu nuguthi kanitha mukahoya urakihoerwo thayo na Ngai amuhe kuiganira my mom ashirikaga PC uguo ni PC yake muthikire atukimuthika na tugigicokereria muturire o mundu gwake 2011 Simon mwana wa my brother thutha wa mwaka umwe ucio nake ni kieka ucio tuika nake ni njohi anyua ati indi ni riathira tondu ari munene ari wa 1988 akihuruka 2011 aciaritwo 88 akihuruka 2011 guikaranga hanini ri mwana ungi wa brother ungi wa 16 years muiritu nake akihuruka etagwo Jerry ucio nake ni aturite murwaru kugwa o mundu agwaga akigwa ni agwaga na agacoka agagiukira na mami wao ni amutwaraga thibitari no ni agwire na akihuruka uguo na agikua na tukimuthika riu aya makuite thutha wa mami ri turamatwara ku Orangata turamatwara Kangangu no aci itu ni tufuri tutatu ihinda ria miaka 3 ndu ucio ni andu 13 acio ni andu 10 riu 10 ni 10 ndega tufuri Kangangu mugunda uraguritwo 09 ri thaici wina tufuri riu tugikinyiria riu 2012 ri ni andu 3 riu acio ni 10 kuma 2010 nginya 2010 ri my mom ahuruka 2011 my nephew ahuruka wetagwo Kambo 2012 my niece wetagwo Jerry wa brother tofauti nake akihuruka riu gukwiraga atiri mugunda wagurirwo Kangangu ni mami ri riu already ni muthiki andu 3 na ni hinda ria miaka 3 tutikurikiria hau na mutiri kinya orio othe murore ona murona tari o kawaida in fact kuona gutari kawaida no ni tona gatari kawaida ona umuthi uyu ona umuthi uyu Simon monaga ni kawaida na ndingeretie kinya kumetanga mera ti gutiri undu utakiri kihonio na giko ni kikana ki no kwanja my brother ucio uragia ndi kanitha cia andu ndiramera niguo kuga tondu ndimenyaga ni kimonaga tari kawaida monaga ni kawaida ni twathika ucio retwo Jerry tutikurikiria hau Simon ucio ni andu 10 mamu wa Jerry ri mutumia wa my brother no ciru no uduraga muno ri aturite mutumia mwega muno warera ciana ciake wega na akiambiriria kunyua njohi tutoi arutire njohi ku mutumia mwega ura guthondekete mucie wake ciana ciake igire ni ngima gaka kanini no igwa kena miaka 16 ambiriria kunyua njohi na njohi ongiona ti ya kawaida anyuire njohi danyuire njohi hinda inene na akiakirwara nda yake kinene hagwituka atindini ria thukio ndi njohi nake tukimuthika oko ruto ni tofuri tona nacio ni andu 10 na ni hindi riu ni 2014 uguo o mwaka riu ni kurakua mundu no twa skip to 2013 twathika mamu wa Jerry no mamu wa Jerry tutana muthika ni ndahurirwo thimu ni mutumia wa my brother akijira atiri macinduke wone waga kugena ni murwaru amwitago waga kugena ni murwaru muno na kinya mauma Kenyatta nerwo ainuketu thibata wa kuheo gitanda ndiakomire ngithie indo ndikaraga Githurai ngiroka guthie ndathi ndamwona uria hanaga ri ndigo kuhenia ni ndamakire muno ni twaririe nake no ni mani urona mundu uyu ri ni uragire kumwikira hinya no nae no wona ru haha ri hatire wira tuikarite nyumba ri na nyende andu maigi aria twari nao ri mutumia umwe wa my brother akiuma na kugu ucio ranjitite agiuka tondu maikaraga ndi buroti yao no yakitwo na mbao tukigua githeka enja uyu muthia njiririe atiriri macini uraigua uria ucio aroka thekete kurora kana wira wake ni urikire na ndarahota kwaria ngimuria uyu wira uriko waga kugiwitwa akinjira iguka kurora kana ni nguire nigetha mahote kuoya mafuku makuo bore magucanga mbia kimbura matiga kugo guo maici ta ndurakua no urogigera kwira mundu no sai mureke nguire thutha wa itha ndariho akwiriire nyumba nyumba ni aingiririe andu
tugitiga andu tukiuma na mwanake wa my brother witagwo Junior tugithi hau nja tukiaria ri tukiigua mutumia wa Junior ucio na mwari maugiriria tugicoka ri mogire ati atia mai akundari ahaya mona ni ahora na uguo agithi uguo na agithi uguo mutumia my brother agithi uguo na tukimuthika ona akikangago acio ni andu atano uguo ruga acio ni andu 10 12 tugithi uguo tukimuthika tugithi uria gwathire na hau ni kwagire na tusinario ni kuretio mbica ati mbica ya ithiko tikona mbica ire thondekagwo ya kuigira haithanduku mbica yo ri he mutumia ungi mundu wa family etagia arametia ati akarare nayo gwake no andu ni mararega na ngiugwa gwa andu itura riu aria mari ho ni mekurikana atumia ni aitura nio maregaga makauga atiriri ni yake mbica ku ndereke ikare haria nguo ciraikara no mbica ni akuire tondu my brother uyu muthuri uyu mutumia yake akua ri ni muriu okandokora ni nege ni igwate ni mbica eroranio ri ori ni yake mbica muramugirithiti ya muirue reke athie nayo agithi nayo gwake tugigithie na tukiroka na tugikimuthika tukimuta KU na tukimuthika Kangango na undu cio ni watuturire muno undu cio ni wandurire nie hakwa ngigeria gwita ciana kumera handu hati hega no ona deta na guti mundu njiguaga matiendaga kuigua ro ona he hindi my brother anjirie ati takio gwitu kurakuo kwangania gukwitwo ni andu igana uguo no na kuhuthia ku no warora gwitu ri ni ndiona hata gwi kundu kungi gukwitwo iku icio kwaria ma hindi yo ngungunire cihurite nyumba yo no gukuihura ngungu muthenya ucio ndathire na ciana ciake ni aira ona mamurutire gitanda giake nigetha mahure ndawa ngunguni makimuiga gitanda kia mwari ona hau akwirire gitanda kia mwari na ndirari uguo ndina ati aria mariko ni mekuga uguo ngunguni aria mokaga macaka tondu nake ari wa PCA matambago wonaga hwaini tondu mokaga hwaini wona mundu aratambwo ni ngunguni yo gutire mundu kuwa gutari makukuni macio acio othe twikaranga ri atikuhuruka saimu ujire kana ni uri waigua gututikuhuruka ucio ndio twamuthika 2014 2015 ri muiretu wa my brother nake ri ucio tukiguaga maundu maria tukiguaga ri ni ndio to ndiakoragwo kuo no ni ukigua mihuhu na andu ucio nake ni kuragwo oragirwo ni thigari nkurathwa arathirwo ndudwa watwikiria ngadi ni muthuri wake wari muicia ngamucinga ugikorwo nyumba akirathwo na agikua mundu wari mugima na tukimuthika etagwo Muthoni atwitwo mami twamuthika ri etirahurukira hau nducio ni andu 14 kaburi kaihurite yani mugundo ucio ni ndiriku ta na timu wake no ihurite tufuri ihurite tufuri ona ni ndegire ku mucigoro ona ndikenda kumenya uhoro waguo ngaigua ndikwenda saimo ucio ni Muthoni ni twamuthika twaikaranga ni hethi mundu ahurirwo 2018 ni mundu na ni muthuri na kijira kwina maundu matarathie wega na tondu mutinjiguaga ri buroti ni irendio ngimuria cirendio niki ni maiguithanitie aiko ni maiguithanitie ni mendi indo cia kumbe riu icio igiri cirerwo kuria mucii ri iria cimotigirwo na baba wanyu no rukiugo kiria anjiririe atiriri ati urio kugiria buroti icio ciendio ri no guthika muguthika that was 2018 ngimwira Ngai niki ngimwira nigukwira arakwiria kinjira hiturari nake handu nae na maratathi macio na rehita buroti icio no nginya cie riu mundu wa family itu no riu ni murata ni a family friend uranjira tondu ni murata wa ona no murata yani ni murata wa na kore wa family ni anjira kiugo kiu no nducio ni wa makirie ngitengera kwi muhunjia uria twahoyaga nake ngimwira na tukihoya no na twahoya ri saimo ri tutigitwo riu turi brother nie na brother ciakwa ithatu no no igwo ria nderwa ati uria kugiria buroti endio no guthie undu ucio ni wa makirie na ngihoya na ngigeria uri ngimeta tukorwo tukihoya no ni maregire na makirega kwaja my brother uyu wiho ndageria kumwira ni uregaga oragia ni mahoya ma andu kwaja aragia na matharo mahoya ma andu areta na andu riu ucio yitaga riu aje augaga no kuri 2020 saimo
oyo uhuragira thimu ni ahurira ajira mase nduke tutware metagwo Setra nduke tutware Setra thibitari oyo a family friend riu ti family friend mutumia my brother akijara mase nduke tutware Setra thibitari na ni murwaru muno ni ngithie ndathie ri ndiamukorire tugitinda muthenya mugima tumwetirire ndokire uguo mutumia my brother ucio kwirire uke mutware thibitari tutware mutumia my brother thibitari tondu mutumia wake ni akuire 04 uyo kuhurire thimu no utana kora tondu ni ajire okay njuke tutware my brother thibitari riria ndamwagire na gugituka ri ni ri twekire atia tugigithie thibitari Kenyatta my brother aibite nda ni kuibada na agicoka aibada ri agikihuruka ahuruka na keibuyo ndaniki kana mwiru kosi niki aibada twathi Kenyatta ahurwo bica ri makauga mara ni higo mara niki ti hindi no ya corona tugicoka hindi ndo gitore tucoke ri Kenyatta makiuga matiro ya mundu utari na appointment uguo ithue riria eheirwo muno twamutwarire Kiambu Kiambu nikuo tugithie na no ni ndirathie ngithie ngimutwara thibitari ru na aratake na ndauma ngathie Huruma na ome Huruma othe na guti mundu ramutwara thibitari tugithi Kiambu ahurwo bica ri gwatwikire CT scan Kenyatta ni ahuragwo bica kerwo ni higo mara niki na akaheo dawa no Kiambu makimuhura CT tukirwo tuthi tukahure CT scan tutumirwo haria Agakani iria ya haria akihurwo CT scan Medihill akihurwo CT scan gugituika akome na ngirwo njethi andu meguthi kurutwo thakame na ngietha muiritu umwe wakwa na kazi ni ciake igiri ruwe hindi ona ni wahikire ni ndina ciana twagitigite wika na kuri na turathio tugikuraga riu magithie ni ndoete andu atatu meguthi kurutwo thakame Kiambu rura turabanga ni tuguthie arutwo marutwo thakame kirwo ri ndahurirwo thinacara cia rucini thimu ngirwo we witagwo Macewe na mwaru Kiambu ngimuraya kijuria andu ngimuraya my brother ngirwo uke thaici ngimuria ndoka thaici ndiki ngimuria aria mararutagwo thakame njuke na kijamba utigane nao uka hau ithu ndukwiihuriria ndeihuriria ri ngiona ndiri na mundu ungi ngihurira my brother uria wari mukuru ri ngimwira nderwo Kiambu matishugurikaga ni nie ru mwatigwo ru uyu wi thibitari na brother ngiri na yes ngihurira omwe thimu akinjira uhoro ucio na ndarenda kuumenya ngigwa ndaturwo ngihurira uyu ungi thimu ndamuhurira ri aje akia tugicemanie kuo tugigithi na tugicemania tutiacemanirie nake ndambire ngithie na mutumia my brother ungi muthuru we ni akuite tugithie twathie niguo twakigerio karumu tugikirwo uria guthire na uria guthire na uyu ni wende kurito muno no ni twagiitikirire my brother niguo atukorire atukora ngikimwira uria gwathie na ni kwari kurito tondu riu my brother ni akua uria ni akua ucio ni ahuruka Saimo riu ucio ni undu na ni igwa he mundu wanguteirie ka undu riu ngari gwago kari ate guthiaga niguo ni twakimuhurukirio nake ona kuria ni 2020 Saimo ni 2020 ma ni twathikaga na twathikanire hindi ya gwathikanagwo ni andu 15 o kuria kwina tofuri tuigana kwina tofuri tugukinya kamumu wanyu ka pati ka Njeri ka nyina wa Ngugi na ka Muthoni riu ni ka gatandatu ru acio ni andu 14 kuma riu na aria ngimera ngata tugikihurukia Karanja witu ona riu ucio gwake bado no ukorwo Ngunguni kwanja kukwari Ngunguni na Mbea muraikara thi kinya muthenya Mbea ciramukora uguo Ngunguni ona ciana ciake mungiciuria haria baba wako magano ho hari Ngunguni kai na riu Ngunguni citaraerebeka ndi cia muthemba uriku na andu aya angi matirona kaundu kiria ndimenyaga niki makoragwo ndimenyaga niki mekire ndimenyaga to mationaga undu ucio ti wa kawaida Ngunguni na Mbea ni twathi uguo gutikurikira hau Saimo ni 2020 2021 hindi yo 2020 ri ni ndakinyire mwisho ngiuga atiriri agikorwo ni indo ici citumaga ri kai tutangigiteithio indo ici ciendio mundu ani okiri arani undu meheranire ni indo citumaga uguo ni mundu umwe ni mundu umwe ureka maundu maya mothe yes uria twanerwo ni andu aingi arenda muthire niguo atigwo na indo ici na ni ho ndiraririti kari indo cia mbia cigana burati tondu mwaka uyu ni rabangite kwendio imwe ri imwe ni milioni 12
Ucio nĩ mbia irĩkũ rĩu? Okay, no cikorwo citarĩ mbeca, no kuma my mom, tondũ nĩigua nyũmba icio nĩ cia gũkomborithio. Mbeca nĩ cioyagwo, akerwo andũ matirarĩha, andũ makaingatwo, tondũ nĩ kĩigua ndarĩ kuo, andũ makaingatwo, tondũ citirarĩhwo, no ũyũ ũroya. No ũyũ mũndũ mũtumia my brother. Gwakinya ũguo kinya my brother no marateta, nĩ manegena, ona magayana no mambĩrĩrie kũnegena, tondũ nowe woyaga atĩ akamane, na marĩ o huruma maitũra rĩmwe, aroya akamaneaga. Gwĩrĩ 2021 rĩu hĩndĩ nĩ twathiĩte gwa cibũ tũkĩgeria kuga indo ici rĩ, tondũ nĩ cia mũciari handũ ha gũtũra magianaga atĩ nĩ maranegena mbeca nĩcio irwo ikacitangĩendio ĩ, na no igua nĩ ndaiguĩte kaũndũ nĩ arenda kwendia eika, nĩ arĩ ngiuga ciendio ĩ, na tũgĩthi gwa cibũ nĩ ciendio andũ aya magayanio, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njuge ũguo nĩ tondũ ciana ici cia my brother ndatigĩirwo rĩ, my brother ndatwaraga thibitarĩ nĩguo mũtumia Kenya kwĩte 04, ũguo ndĩna mwana ndarĩrire kuma na mĩeri 2 thaa ici egũthi form 4. Nĩ ũndũ wa ciana ici rĩ, kaĩ indo ici citangĩgayanio ĩ, citangĩendio tũrũgamirwo nĩ thirikari, mũndũ anĩokĩria mũndũ ekonio mũndũ no agũre hange nake, no na mũndũ no agũre hange nake na mbeca icio handũ ha matũre magianaga. Na cibũ akiuga nĩ ndauga wega mũno wa huruma, no nĩ acokire rĩrĩa twĩrire tũthiĩ na indo icio rĩ, nĩguo ũhoro wathũkanire, gũgĩtuĩka ona cibũ ndarenda kũnyona, twathire maita 6, cibũ ndarenda gũtuona, na tũragĩthiĩ huruma, tondũ nĩ kũ indo cikĩrĩ. Arega gũtuona rĩ, niĩ tũgĩtigana na ũhoro ũcio, na ciana icio nĩ ciacokire cikĩgarũrũka ciothe, cikiugo na indo citikwendio, nĩ megũikara ũrĩa maikaraga o. Na niĩ ngĩgĩtigana nao tondũ nĩ macitikĩngoni indo icio. Niĩ ndĩ gwakwa. Ndatigana rĩ, nĩ twaikara January ya 2021 rĩ, my brother rĩ, nĩ ahũrĩire thimũ. Hĩndĩ tũtiraiguana mamenete othe, tondũ ndaigĩte indo cigĩrwo metha-inĩ ciendio andũ magayane, no niĩ ndaugaga kweria rĩrĩ, eko nĩ citũmaga andũ mathire, andũ mangĩeheranĩre, hihi andũ no maikare na thayũ. Anjĩrire atĩ niĩ ndathiĩte kwĩ mũtumia ũcio my brother ngĩmwĩra twendie indo twendie buroti icio tũgayane mbeca tũtikamagaĩre, na nĩkĩo andakarĩire. Nĩkĩo rĩu atendaga kinya kũnjigua, na nĩ mũkũrũ biũ tondũ nĩ akĩndigĩte na mĩaka 22. No na agĩkĩheaga tũndũ tũingĩ, no by May ndahũrirwo thimũ nĩ mũndũ, akĩhũrĩra twarĩ ndũgũ na marĩ ndũgũ na my sister, akĩnjũria macewi mwega, ngĩmwĩra ndĩ mwega, akĩnjĩra rĩu rĩ, nĩ ũhũrirwo thimũ, ngĩmũria nũ, ndũhũrirwo thimũ ya kuma gũkũ, ngĩmwĩra aca, ngĩmwĩra tondũ nĩkĩ, ngĩnjĩra mbũrũ wanyu nake nĩ agũa, ngĩmũria kũgũa atĩa, tiakorwo nyũmba nĩ mwarĩ agwĩte atĩa ona nĩ atwarwo KU, ũguo nĩguo nderirwo. Rĩu mũratigĩtwo mũrĩ anake erĩ nawe? Ndakwĩra anjĩrire ũguo atĩ ona nĩ atwarwo KU. Niĩ ma ndakwĩra niĩ ũndũ ũcio nĩ wanginyire rĩu handũ ngiuga nĩ biũ karĩ atĩa gũgĩthiaga. Nĩtweka macakaya, ndiakinyire kũndũ kũu tondũ ndaiguĩte kinya. Ona kuo no gũgũkorwo ngũngũni? Kũu nĩ kuo mũno, na tondũ ciana ciake nĩ ngima, na nĩ ngũhoya mone ũndũ ũyũ, moke marute wĩra. Ngũngũni cihũraga nyũmba. My brother agũire nyũmba, akorirwo nĩ mwarĩ, agũite nyũmba, ndarĩ handũ, no magĩcokire makiuga atĩ nĩ meka postmortem atĩ nĩ ini rĩrathũkirio nĩ njohi. 2021 May tũkĩmũthika. Twamũthika rĩ, nĩ tondũ wa kaũndũ karĩa ndageretie kuga tũteithio nĩ thirikari kwendia indo rĩ, nĩ hagĩire na ũthũ gatagatĩ gakwa na my brother ũyũ rĩu mwatugwo mũrĩ erĩ kwanyu? Na ndendaga kũnyona. My brother ndendaga kũnyona, aragia ũru wakwa, no aragĩria na kũu, no nĩ tuonana nake rĩngĩ ndekwaria, no tũtirĩ ndũgũ tondũ tũkĩonana rĩngĩ function-inĩ cia family. Na family ĩrĩkũ na mũrĩ erĩ? Ciana nĩ nene. Ciana nĩ nene? Ciana nĩ nene, tondũ rĩu May rĩ nĩ twarĩ ũhiki wa Kamainis. My brother twathika 21 rĩ, nĩ kwarĩ ũhiki wa mũirĩtu wake wĩtagwo Mũthoni. Nĩ matikĩte ciana? Othe mena ciana na nĩ ciana. Rĩu thĩna wakwa nĩ ũmwe atĩrĩrĩ Saimo, he mũndũ wanjĩrire atĩrĩ twathika my brother, rĩu ũyũ wa mũico, rĩu ekwerekera ciana. Na kiugo kĩu nĩ kĩanginyire handũ ho, nĩ atũmire ndere mũno tondũ ndamwĩra ũnjĩraga ũguo na ndũheaga kĩhonia tũgwĩka atĩa. O mũndũ ũrĩa ũkwĩraga? Anjĩrire rĩu ekwerekera ciana. Na Saimo wĩtĩkie nĩma, no na twatigana nawe. Hĩndĩ ndokĩte ngĩremwo nĩ kwaria hĩndĩ ĩyo. My nephew akĩgĩa accident mweri wa gatano last year. Aikarire Kiambu mĩeri 3. Tũtikũrĩkĩria hau. Mweri wa gatano ũngĩ ningĩ aragĩa accident. Mweri wa gatano. Na kĩikara Kenyatta atekwĩigua.
no Ngai nĩ mwega nĩ aramũrutire. Okay. Nĩ ndahoyaga ndĩna ruo runene mũno tondũ mwana ũcio etagwo Junior na nĩ agarũrĩtwo meciria ũkĩiguaga araria maũndũ mataraereweka no oima thibitarĩ. For 3 years tũtiaranĩirie nao kuma rĩu hĩndĩ ĩyo ya gwa cibũ na kĩ no oima thibitarĩ nĩ ahũrĩire thimũ na akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tata nĩ Junior nĩ ngũgĩ ndamũragia nĩ ndĩramenya niĩ ndatharia thimũ yaku. Akĩnjĩra nĩ arahonire na nĩ amenya ndaremenyaga marĩa mothe aneka. Nĩ maracainĩte atĩ broti nĩ kwendio na my brother nĩ okũneo mbeca. No rĩu kuma uma thibitarĩ Ngai witũ nĩ aramũiguĩrĩire tha arahona rĩ nĩ maracenjirie maũndũ macio. Rĩu niĩ ngoria atĩrĩrĩ biũ rĩ no ũbange nĩ ũkwendia indo cia family othe matoĩ ciana nĩcio cirathiĩ gũcaina na mũciari wa weho. Nĩ gũthiaga ũguo. No rĩu gũgathiĩ gũtuĩka nĩguo gũthiĩ ũguo tondũ nĩo me kũu na ciana ici nĩ ciregoga nĩguo tũkwenda no nĩ ndĩrahũrĩrwo thimũ na ho ndĩramenyire nĩma tona niĩ he hĩndĩ ndarĩ mũrwaru ndĩ thibitarĩ pastor akĩhũrĩra thimũ na kũu Nyahururu akĩnjia maũndũ marĩa matũĩte magũthĩnĩtie ma mũciĩ wanyu nĩ mathira ũguo kĩũndũ kĩu ndĩrarĩ na ngũita na nĩ ĩrarutirwo. Akĩnjĩra maũndũ macio ũguo nyamũ ĩyo yarutwo maũndũ marĩa matũĩte makugĩte ma mũciĩ wanyu nĩ mathira. Na nĩkĩo last time ũgĩoka hana gũkũ ndarĩ na ngũita nene mũno. Ndatikana. Ndarĩ na ngũita nene nĩ yarutirwo ndarutirwo hĩndĩ ĩyo ndĩ thibitarĩ nĩguo ndĩrahũrwo ngero atĩ Junior nĩ agĩa na accident na ndareigua. Okay. Na nĩ ikara wiki igĩrĩ mũndũ atekũigua no Ngai nĩ mwega nĩ acokete. Na nĩ ndĩrahoya tu Ngai aringwo nĩ tha na ndeithie tu kũgĩa na ndungata cikũndeithia nĩkĩ tũngĩka mũciĩ witũ maũndũ maya mathire. Tondũ wona korwo ciana ningĩ nĩ ciakĩerekerwo ũguo nĩ ndona maũndũ macio ti mega ona hanini. Ihoya rĩakwa nĩ atĩ ingĩona tu mũciĩ witũ nĩ wahona. Ingĩona mũciĩ witũ nĩ gwagĩire rũmena andũ maticemanagia andũ mationanaga mũndũ nĩ aikare kĩvyake. Ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno. Rĩu ciana cia mamu wanyu mũtigĩtwo mũrĩ erĩ? Tũtigĩtwo tũrĩ erĩ na my brother no nyende kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na nĩ njiguaga thani marĩa njĩragwo tondũ hĩndĩ ĩyo January nderirwo atĩ mbeca nĩguo kũnengerwo nĩ macaine kinya kwa wakiri na ngĩhũrĩra kinya wakiri ũcio thimũ ngĩmwĩra ciana icio rĩ citinakũra nĩ cirĩ tata we na nĩ cirĩ na amwe hau mena nyina wa weho. Akĩnjĩra rĩu no mũngairire ciana ici nĩ ndahoire mũno broti ĩyo yage mũgũri na Ngai akĩigua tondũ nĩma nĩ yagire. Kuma January nderagwo nĩ mũndũ atĩ mokaga agũri kwanja itanga ici mawaria magoka makauma matekũiguana. Akanjĩra nĩ mahoya maku. Mũndũ ũcio nĩ anjĩragwo ũguo atĩ nĩ mahoya marĩa ũhoyaga thiĩ na mbere kũhoya. Ngacokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ciarĩgire kwendeka tondũ hĩndĩ ĩyo nderĩtwo atĩ ciendio ona gacang'i witũ no gũthika tũgũthika. Mbeca ciĩkĩrwo akaunti-inĩ yake the next of kin nĩ my brother ũcio wĩho. Ũyũ wĩ muoyo? Nderĩtwo nake onake no guo tũgwĩka. Na arĩa manjĩragwo ũguo ti andũ ũngiuga atĩ nĩ andũ a mũhahe. Nĩ mũndũ ũraigua ũrĩa aroiga nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa aroiga. No rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩhithĩkĩte haha rĩ nĩkĩ kĩrĩaga mũciĩ ũyũ nĩkĩ gĩthiaga na mbere tondũ biũ ũguo nĩguo kũhana. My brother ndendaga kũnyona nĩaumbũrĩte kinya akera mũndũ itingĩkua no akene mũno nĩ tondũ ndĩragĩthiĩ kũrũgamia maũndũ marĩa mareka no we ndaremenya. Na njũria atĩrĩrĩ atumia arĩa mwarĩ na brother cigana initially? Twarĩ na brother tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu erĩ na anake atano. Anake aya othe nĩ makuĩte na airĩtu magakua? Airĩtu nĩ mahikĩte? My sister nĩ ahikĩte no agacoka akoima. Agĩcoka rĩu kwao agĩtiga mwana. Mwana wake ho? Mwana wake ho na no ũrarĩ na accident last year. No nĩ mũndũ mũgima? Nĩ mũndũ mũgima, nĩ mwanake mũgima nĩ wa 84. Mũndũ wa 84 akĩrĩ mũndũ mũgima piũ? No makoragwo mataremenya. Nĩkĩ? Ndimenyaga nĩkĩ tondũ matũraga o hau. Tarũ ũcio nĩ ethũkũmagĩra na kuma agĩa na accident rĩ atũraga ũguo. Brother ici ingĩ brother ũgaciarĩ inya? Eldest ndagĩte na mwana nĩ arĩ na mũndũ no ndagĩte na mwana though onake nĩ acokire agĩkua. Na second born nĩ atigire ciana ithatũ. Agĩtiga ciana ithatũ? Mũtumia wake nĩwe ndakuire 2015. Nĩwe wakuire 2015. Ciana ciake cirĩ oho? No nĩ ng'ima? Nĩ ng'ima. Okay. Ũcio ũngĩ? Ona ũcio ũngĩ my brother ũcio ũngĩ rĩ mwana wake nĩ ekĩte form 4 mwe ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ areka form 4. Narĩ na mũtumia? Ũcio akuĩte 04 nyina wao. Nĩ ũrakuĩte 04. Ũcio ũngĩ rĩu nĩ ũyũ? Ũcio ũngĩ nake rĩ mũtumia wake ho na ciana nacio no ng'ima. Mũtumia wake kũ? Saudi thaa ici. No ũcio mwĩ rũmwe? Ũcio twĩ rũmwe. Ona nĩwe twageragia gũkĩrũgamia mũciĩ nake na nĩkĩo hĩndĩ ĩno broti yatuĩka nĩ kwendio January rĩ ndamwĩra nĩ atũmire baba wao magĩthiĩ akiuga tũthiĩ nao no nĩ ndetigĩre tondũ ndatishirwo nĩ nderirwo wagĩrĩire gũthiĩ kũu nĩ ũkuona ũru ngĩtigĩra
muthuri ucio ni athire akiuga oka atumitwo ni mwari buroti we redio ri na mwari no wa muci ucio ri redio ti atowe uguo agigika ati ciana ciake ni ngima last born wa 97 kai riu ri macio ni maritu muno apart from rukorwo mugi suspect ati ni mundu wa family hihi ureka maundu macio ri tondu no iringi maundu ringi kuingi ni cigiokaga na maundu maingi tondu wa mbere wishua kana mwishua ni mundu wa family kana hihi no hakorwo hihi ni maundu mangi ma kimucie hihi mangikorwo makimuma thutha nie no ngorwo ona hindi o tweragwo mbere twakoragwo tutari shua tondu nitiga ringi ni kuigirirwo araigirirwo no haria hatumire riu 2018 thimu no ndahurirwo ngirwo atiri Buroti no nginya yendio ati na ni guthika muguthika na mundu ageria kugiria yendio ri uguo ni Buroti rehaga ni riria ciatukire ni cikwendio okay my brother ni aregire muno okay ni aregaga fia kiuga Buroti njake ndingiendio ona kaba kiu kinini handu ha mbeca nyingi cia hamwe no na ni ndakinyite handu ngakimwira ati ona kaba cikiendetio mundu yake handu ha gutura na thina uyu guturaga to thina ni muingi ni maundu maingi mundu kinya ciana tha ici iragerera no Ngai witu ndiretikia ni egwika undu niguo tondu ni maundu maingi fiu magereire yundu ni accident ni ikuo ni ciingiha muno icio na ngona ti undu wa kawaida niguo si jambo la kawaida ni twanerwo ni andu ingi muno tondu tuingi twanerwo ona ni arata ake o cio urekwirwo no ruo kona atiriri matire na ki na evidence marakone no ruo no maundu uria marathiire ni hakinyite handu ngatumanirwo last year ati ndigane na mucio ucio ikaraga uria auga we mwenyewe agitumana ati njirwo ati ndigane na mucio ucio ati ikaraga uria we oiga na which is true tondu undu wothe angiuga no nginya ko push kinya my brother egukitigira uria oiga niguo guguthie okay na nie njitikitie gutiri undu tari kihonia kwa Ngai no tuone kihonia andu magitikira kunyitana ndana mageria kumera tunyitane gatuma my cousins makarega na ndiratuma my cousins o andu arika riao ogathia kauga ati we ndangiaria na mase oga ndangiaria nani my brother na nie no nyende atiriri undu to tutiui kuria umite ri ona tutikigerie guthondeka ni tondu wa ciana tutigagitigire ciana thino ruo ruru twatura na ruo to ni hakwa ni ukoragwa ri ruo runene muno niga ni tondu wa ciana ciakwa ni tondu wa ciana ciake na ici ingi citigitwo ri ati citwethe kihonia ni ngiona kihonia no ngende muno kia mucio witu tondu dimenyaga hakwa ndiui no ni uruo gwikwaga no ria twiragwo ni andu ingi muno mana gwetera maundu na fiu na ni Simon digo kuhenia nginyete handu ngona tari guo okay we ndire na uma wagu no ni nginyete handu na ni ngona tari guo no ri atiriri ku hindi Ngai angikora kirikanitie na family no ati akirikanie nayo fiu thi kwa Ngai to tuone kihonia riu niguo njuri ingika atia ni ndita macingika atia kuhonia mucio ucio waciaritwo andu mugwanja na gutirio no mwe wendaga ingimera kinya tucemanie kinya ciana ingi ciana ni tucemanagie tukahoya hamwe ni maregire ni maregire ni ru no nginya mwambe muheo separation yes riu niyo yekirirwo nayo ni ndamenyire ni yekirwo fiu na magituo ni ndithu yao na Ngai manio uria tu ndanahoya ona ria twanahoya nao iguaga ndathi ngamera tu hoerai mucie witu kinya mundu majirie we nawe tigara na mucie wanyu hoera waku tondu ndiaga tu uria mugithie kuhoya na andu tu ndiragia tu horo wa mucie witu hoerai mucie witu deliverance hoerai mucie witu andu memenye uguo niguo ndurite ona ri othe twanacemania nao ndimeraga uguo wathi kwira mundu wa keri wa gatatu tarugo ndagutarira ngigiyotera mundu wa gatatu akauga he we ukona mundu ni etigirwo gatigana na story icio umuthi niguo ndagweta andu acio othe so na njikaraga taru ni ndathire Olkarau 2021 na nikuona ndonire mutore wakwa nduri handu hega tondu ni ambire kunitishira tondu ndarugamia Buroti stikwendio ri ni ndendirwo ni andu megukinya eri umwe akinjira ati ndimenyerere muno ndigaikare handu kinya ciana ici citu iramenya to no cihuthirwo ciuke cingerengero mwanake wa my sister akira mutumia wake ati eguka gwakwa ati ngimuhe cai ri ati akorwo ahithite kahiu ngimuhe cai athece kahiu ni auga uguo na ndio ndimwikite na mutumia wake niwe wanjiririe uguo ona aturite anyandikire message ndi ndatwite na message utikani uria thimu yodire tondu anyandikire WhatsApp ini auga uguo ningi ngirwo ni mutumia ungi na ni mutumia mukuru akija woi kana gaitu mase witu caria kundu guthie undukaende ona cio wendete mumenye kuri ori nikio ndadicidire kuinuka ngithi Karau ni kwa muthuri 2021 na tondu matigiko iri nikuo ngoretwo nikuo ndiraumire
Na rĩu mũthuri waku nĩwe maũndũ maya mothe? Nĩoĩ nuthu. Okay. Tondũ nĩoĩ no nake ndatua kũmũhe nĩ arĩa monaga mahũthagia. Yani o mũndũ wothe ndĩrera nĩ kũhũthia hũthagia, na niĩ ngaigua ũndũ ũcio nĩ ũrahinyĩrĩria ngoro yakwa. Gũthika andũ acio othe. Na ingĩ makuĩte me moko-inĩ makwa. Yani wakorwo nĩ niguo mũtwarĩte thibitarĩ nĩ tuma nake ũguo. Ũndũ ũcio nĩ ũhinyagĩrĩria mũno. Nĩguo. No na kũrĩ ũguo niĩ Ngai atũrĩte arĩ o Ngai. Nĩguo. Na gwake ndikoima. We. Kĩangũire. Nĩ mũtũrĩre wĩ ruo mũno. Nĩ ũhoro wa kũmakania. Kuona mũciari nĩ athiĩ, arĩa othe mũciaranĩrwo nao nĩ mathiĩ na ũrĩa atigwo, ndarenda gũkuona rario ũru wakwa. Na niĩ na ndiũ nĩkĩ ndamwĩkĩra. Kinya nĩ ndũmĩte my cousin ũngĩ mendũgũ ngamũria atĩ tathiĩ ũmũrie nĩkĩ ndamwĩkĩra. Niĩ no nyende tũiguane na tũcokanĩrĩrie ciana. Tondũ gũikarĩtwo andũ mena rũmena-rĩ. No na Ngai ndangĩatha irathimo kũndũ kwĩna rũmena rũhana ũguo. Tũrĩgĩkiraga. Ta ingĩona thimũ ciao nĩ nyambaga gũthitũka. Ingĩona thimũ ya mũndũ wa family itũ ĩrĩa nĩ mwana wa my brother nĩ nyinainaga. Ndiũ nĩkĩ ndĩreterwo. Ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩgĩte gũtiga thimũ nyũmba ngĩthi kambe. Niĩ ndakorire thimũ inya ndambire kũhoya Simon. Tondũ ndiramenya nĩkĩ ndĩrerwo. Nĩguo. Ngĩona mũndũ ũyũ nĩkĩ aranjĩra. Ngĩũria Mwathani ndahoera ngoro yakwa hinya tondũ ndiramenya ningĩ nĩkĩ ndĩreterwo. Ũcio nĩguo mũtũrĩre njikarĩte. Nĩguo. Ũcio nĩguo mũtũrĩre njikarĩte wĩ ruo. Rĩu nĩngoretwo ngĩkũboraga mũno na your brother Kambũri. Na nĩnjiguĩte ndungata cia Ngai cikĩaria ũhoro wa maũndũ macio mũno. Kwanja ũhoro wa andũ gũikara na rũmena, ũhoro wa andũ kũninana nĩ ũndũ wa indo. Na ndĩrarigĩka kuona andũ aya ti kwaria mararia ũguo. Ũũ nĩ ũndũ wĩkĩkaga. Nĩguo. Na wĩ gwitũ mũno makĩria kwanza. Wambere nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũshare rũgano rũu. Tondũ nĩ rũkũhingũra andũ maitho. Na nĩ kũrĩ hihi andũ maiguaga maũndũ mangĩ makĩario gũkũ nĩguo ngugĩte. Andũ makona rĩngĩ tarĩ o maũndũ andũ marakrieti nĩguo mũkĩgĩe na views. No rĩu rĩrĩa kũgĩte mũndũ tawe ũraruta wĩira wa ũhoro ũcio. Tondũ nĩ ndĩraririkana nĩ twĩrĩga kũhunjia kĩhunjio kĩu haha na mũndũ ũgwĩtwo Pastor CMG. In fact ndona nĩguo ndagĩire hai no nginya ngwarĩria Simon ndĩmwĩre macio mũrarĩrĩria me gwitũ mũciĩ na me gwitũ mũno. Nĩguo. Ona nĩkĩo ndĩrageria kũrora haha ũguo. Nĩ ngwĩkĩra gwĩciria nĩ ngwĩka atĩ. Nĩ ngũpini kĩrĩa ĩyo haha ũguo nĩguo andũ mamĩone. Nĩguo. Na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩkuo mũno. Mekuo Simon ngereire macio mothe. Nĩ maya nĩmo magongona marĩa moru marĩa andũ marutaga nĩguo matonge. Nĩguo nĩndona nĩtwarĩtie ũndũ ũcio. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra andũ nĩ atĩrĩrĩ, nyambe njarĩrie andũ kana andũ nĩ matigage kũignore maũndũ mamwe mona magĩkĩka. Tondũ ta rĩu ona kwanyu rĩ, ko hihi hĩndĩ ĩrĩa we wahingũkire maitho ũkĩona ũndũ ũyũ ti wa kawaida, korwo andũ acio angĩ nĩ metĩkanirie nawe mauge nĩ mũndũ ũyũ ti wa kawaida, reke tũnyitane moko tũhoe. Nĩwona rĩu nĩ rĩkoretwo rĩihũra rĩakwa na nĩmaregire. Nĩma ũndũ ũcio Ngai hinya mũno by the way. Na gũtirĩ hinya ũkoragwo ũkĩrĩte hinya wa Ngai. Tondũ na ithuĩ tũtũragio nĩ hinya wa Ngai. Ko ti hinya wa Ngai tũtingĩrĩ ho, tũtingĩrĩ haha tũrĩ. Tondũ thĩno kwĩ mahinya maingĩ mũno mahũthĩkaga. Maingĩ mũno. Andũ nĩ marutaga magongona maingĩ moru. Magongona ma nduma-inĩ mangĩ tũtangĩmenya marĩa matwĩkagĩra. No nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Hinya wa Ngai nĩ ũhotaga magongona macio mothe na ũkahota mahinya macio mothe. Ũguo ko nĩ andũ mangĩnyitana moko na mahoe Ngai na mũkorwo mwĩtĩkĩtie Ngai ũcio. Na we ona no ko kĩrĩa rĩu gĩgũtũirie. Na ti no ko nĩguo kĩrĩa gĩgũtũirie nĩ mahoya na hinya ũcio wa Ngai. No ko hihi onawe wanageria kũninwo. Simon iroto nĩ cinyonagia niĩ menyonaga iroto-inĩ kũninwo ingĩaninirwo tene. You see? No hinya wa Ngai na Ngai ndangĩtĩkĩra wĩke atĩa. Uguo the point is andũ nĩ matigage kũignore maũndũ. Na njugaga atĩrĩrĩ, na nĩ njugaga ũguo kaingĩ na kaingĩ. Ũngĩkorwo na ũndũ ũgĩkĩka mũtũrĩre-inĩ waku, gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga oro ũguo. Ũngĩkorwo na ũndũ ũgĩkĩka family-inĩ yanyu, there is power behind that. If it is success, hena hinya ũrĩa ũratũma ũsucceed mũtũrĩre-inĩ waku. If it is failure, hena hinya ũrĩa ũratũma ũfail. Nona? Na
ungikona ni kwambia ku happen maundu ta macio maiku it is ucio ti undu wa kawaida hena there is something that is causing iku icio niguo ci happen ni ndumanite kinya atumia akuru kamatuma ngiona hihi ni egwitigira atumia akuru ciana ikerwo ati areta naki mutigetikira areta naki ni my brother rauga uguo niguo riu ukona undu ucio ni ukona tari mundu ndimenyaga niki tondu ni makihonia no kioneke na he muhunjia uranjirire atiriri ungikona maundu magiikika muturire-ini waku maundu hihi negative kaingi maundu maria matu affectaga either korwo ni mundu uraguthiira kana kiundu gia kwanyu wanyita niguo maundu maya hihi tukiguaga ringi babanyu ni ekite kwanyu ni mwekite kwanyu gwekagwo maundu ma kwanyu kana hihi mundu uraguthiira yes maundu macio maigana meri maundu meri tondu twiragwo ithuĩ Ngai atwĩciragia meciria mega na mathanyu niguo uguo Ngai ndangĩciria gwĩka ũru uguo gĩkorwo nĩ mũiguanĩte na Ngai ndangĩka atĩ ndangĩciria gwĩka ũru uguo andũ nĩ matige kũignore maũndũ wona ũndũ nĩ ũrekĩka angĩkorwo wĩ mũhoi gwa maru-inĩ no hoe ngokinyagia na heu marona no kawaida rĩ ndona ũndũ ũcio ti wa kawaida niguo ona thĩinĩ wao ti wa kawaida ũndũ ũcio na njuge gũtirĩ ndauga njokere rĩngĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga oro ũguo yes gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga oro ũguo by the way biacara ĩyo yaku ĩthiaga wega wona yambia gũthiĩ kaũndũ gatarĩ kega menya hihi ũmenye nĩ hamũhĩtanĩtie na Ngai nona na mũngĩhĩtania na Ngai rĩu akũrekagĩrĩria thũ ũguo thũ ciaku nĩ cikũhota gũgũthiĩra nona ũguo nĩ mũndũ ũragũthiĩra nona kana ũgakĩroraga na kũu kwanyu ũrĩa maũndũ magĩikaire na njuge atĩrĩrĩ indo cia thĩ nĩ cia gũthira nĩguo na nĩ ũru mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga ũguo na kwĩna mbara mũno mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekaga ũguo tondũ muoyo rĩ muoyo tũheagwo muoyo nĩ Ngai nĩguo na onawe ndũrĩ sure kana nĩ ũgokĩra rũciũ tiga rũciũ ndũĩ kana nĩ gũtukithia ti gũtukithia ndagĩka ĩyo ĩngĩ ndĩma no anyita nĩguo nĩ mũrĩ mwatigana na mũndũ ũkaigua mũndũ ũcio tũratiganire nake aracoka areka kana tũraikarĩte nake thĩ ara collapse tondũ muoyo ũkoragwo na Ngai nĩguo ũguo rĩ no ndigwo mũno we wauga we nĩwe wĩna mĩoyo ya andũ othe na nĩwe ũrĩkaga nao ũrĩa ũkwenda nao waigua kũnina ũyũ ũkamũnina waigua kũnina ũyũ ũkamũnina na andũ arĩa marũagĩra indo cia thĩ nĩ ũkũrũĩra indo icio cia thĩ na ũnine brother ciaku na sister ciaku no nawe rĩ nĩ ũgacirĩa na ndũgũciria na thayũ muoyo ũratiga na thayũ no wage gũciria tondũ muoyo wĩna Ngai ndanĩrwo ũguo nĩ andũ ngĩarwo atĩrĩrĩ atĩ ti hana akĩona kĩndaga ona endia ndagaciria ngiuga rĩu ekwendia nĩ anyariire ciana ndagĩtigane na ciana ndendie na mũtino ũrĩa mũnene mũno nĩ rĩrĩ we ũgũkua ũtarĩte kĩndũ o gĩothe ũcoke ũherithĩrio ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku no anyita tondũ maathani ma Ngai mogaga atĩrĩrĩ ngakinyĩria ciana waganu wa maithe na rwa gatano up to 5th generation 5th generation rĩ nĩ kuga nĩ ciana ciake ciana cia ciana ciake ciana cia ciana cia ciana ciake nginya rũciaro rwa kaigana rwa gatano matũre maherithĩtio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mehia marĩa mũciari ekire na ndiũĩ kana andũ nĩ mamenyaga ũguo na nyingĩ njũria atĩrĩrĩ indo ici warũĩrwo ũguo na hinya rĩ ko gũciria nginya rĩ kai milioni 10 karĩ kuga atĩa cingĩgwakĩra nyũmba ĩrĩkũ ntirĩ thaa ici kwanza nĩkĩ ũngĩka okay ũngĩheo milioni 10 thaa ici rĩ ũndũ ũrĩa ũngĩka no kũgũra ngari njega ĩcoke thiĩ kũragĩre na gũkũ bara ĩthire yo yothe ndũngĩthiĩ gwaka mburoti ona waka mburoti rĩ ĩrĩ kũrehagĩra mbeca cigana mburoti ya milioni 10 ona ndĩngĩkũrehera makĩria ma 100,000 ũguo maũndũ macio no matũhũ na makĩrĩtwo nĩ tũhũ ũnine andũ nĩ ũndũ wa ũndũ hatarĩ ũnine andũ ũcoke ũkue Ngai akwĩre rĩu kĩrimũ gĩkĩ rehe muoyo wakwa nĩ ndĩrawenda mũthenya wa ũmũthĩ nĩ igua gĩtonga kĩrĩa kĩaramirie makũmbĩ Ngai akĩria kĩrimũ gĩkĩ muoyo wakwa nĩ ndĩraũbatara mũthenya wa ũmũthĩ ũguo rĩ agĩcitiga nĩ ũndũ ũrĩa njugaga mũno ona no njuge kuga maũndũ no njage kuga maũndũ maya mangĩ mothe no mama maũndũ marĩa mothe wĩkaga ũmenye nĩ kũrĩ Ngai
Ngai uria wombire iguru na thi kana ni ugwitikia kana ndugwitikia reke ngwire wigue ni kuri Ngai niguo na Ngai niwe mwene muoyo na Ngai niwe mwene indo ciothe na Ngai niwe utuheaga muoyo twinayo twinaguo na ni ona ni tuinaga rwimbo tukuga ungithengia hinya waku ndingitinda ona gathaa kamwe no anyita uguo ni ugwika maundu maria mothe ugwika ni ukurathaga brother ciaku na sister ciaku ni uguthie kuri uguthie maneane nigetha utonge no anyita no muoyo winau na kiria ngenaga muno na Ngai ni riri ona no age gukuraga no nawe ihera riria ukuhera iyo herithio wega miaka ni uri imagine miaka 30 kana 30 wina ihera kaiguaga mundu aturaga nyumba daumaga yani uturaga na ruo we ni undu wa maundu maria wekire ona ungiaga gwitigira maundu maria mangi mothe ri andu ni metikirage Ngai na makamenyaga ni kuri Ngai na ukamenya maundu maria mothe wikaga ni magakuma thutha me mega kana me moru guku thi gutire na ithio na muginda athinyire we turo caithagia ari angi no nawe mama ndugakoma utacaite ndugakoma wende kana ndwende ndakwira ugwitikie kana urege tondu Ngai ndarianagira nguru Ngai ti muria nguru na undu uria mwega muno ma ni kwirira nona no ukorwo wikite maundu maingi muno maundu maingi na moru no ko ni hindi hihi urerorera message ino kana ndumiriri ino no ko uyu ni muthenya waku wa kwirira tigana na maundu macio ureka magakumiriria ku tarora andu aria maneka maundu ta macio kuria maumirire nginya Bible-ini tukirore arogi aria mari kuona aria makihuthagira urogi maumirire ku nona gutire handu magakumiriria thina-ini na ruo na ngwire undu umwe my sister we ndugukua amen we ni ugutura muoyo na undu uria wangenia muno ni kumenya ati ni umenyanite na Ngai na ni wi kuhoya nona na uthii na mbere kuhoera family yo yanyu no uthii na mbere kwihoera we nona tondu we Ngai ni agukuhitha Ngai ni atuhithaga ithue handu tutangioneka na handu tutangikinyirika na ni ukoraga nginya ringi mundu no agerie kuhana tara attempt guthaka nawe ukore Ngai ni amweheria ni undu wa guthaka naki na undu ucio niguo ungenagia muno kurira kwa Ngai tondu ni njugaga ati mahinya ma thi yothe manginyitana na ni ngoro tu ndugamite mwena wa Ngai matingihota ni horo wa ma tondu gutire hinya ukirite ucio ungithio thome rugano rwa mundu gwitwo Firauni na Musa Ngai atumire Musa kimwira thia karute ciana cia Isiraeli ukombo-ini na hindi ria Musa akinyire kuo ri Firauni ni amenyaga ni ngiri sawa kiri na ganga kwa we ni uranjira no undu ucio ni undutaga muno tondu Musa aiga ruthanju thi rwatuika nyoka Firauni na akeugire ai uguo ni kuga atia agitaga ngake kimira makiga ruthanju thi na rugituika nyoka no tunyoka tu twameririo niki undu ucio rakwira atia Ngai ari na hinya iguru ria mahinya mothe iguru ria mahinya mothe no na Firauni hari ari angiukira tha ici no uge Ngai wa Musa ni wenga na ni Ngai na Ngai ucio ni tuhoyaga na ni tutungataga uguo Ngai ucio ri no ukuhotanire na no ukurwirire na no uguthie na mbere gukurwirira na njugi atiriri we ni ukuhotana na andu aria mareka maundu macio ri mwiririre Ngai aikorwo fiu we ni uramenya no ureka undu ucio wirire no tige gwika maundu macio ringi akorwo ni kaundu ta kau kararehe mbara reke kihoto kioneke na kihoto kihuthike Ngai atuaga cira na mana kihoto akorwo ni mugunda ta ucio urarehe mbara ri ona ungineo mbia icio uga ni uga milioni cigana imwe ni 12 iyo ingi onayo ona ungineo no ungineo milioni igana tha ici ni kuhuthiire milioni icio igana cithirire thibitari no anyita cithirire thibitari ciguthondekithia kana wage guciria uhuruke no anyita cirio ni andu angi cirio ni mawakiri no anyita iyo ngika kihoto kiria kiagirire uge atiriri property ci twatigirwo ni mutheri reke twendie tugayane mbeca ici in fact ona gitumi kia kuhurira thimu ndi ndirahurirwo thimu na matutiaragia nao na kiu niguo maranjirire ati undu ucio ni mona niguo wagirire nigetha andu maikarane na thayo
ciana riu na ningi to ciana ciguikara na thayu cietikira ri riu ningi ni mararegire maraugire uti kindu kirendio to ciana ciguikara na thayu nginya we mwene yes niguo kugia na thayu one na uti kindu kia na wirire Ngai na Ngai riu ni akurathima nginya mbeca icio niguo no anyita angikorwo mundu ni athiaga akambiriria wira na ciringi 10,000 na agatuika billionaire ri niguo ma akurathimo kia Ngai agireka gukurathima niki mwene indo icio kai ciumite kuwe we niki ari nakio agikagia na indo icio tondu ciari cia babanyu gutiri kindu ari nakio na ithe to Ngai wa murathimire from a very humble beginning yes no anyita niguo uguo ri we okorwo ni ukwenda guthi gwika uguo na mbere ri we thie na mbere gwika uguo no neo ciothe no nawe ni ukona kuria cigakumiriria no anyita kaba kuhuthira kihoto na wirire ucokerere Ngai no anyita wirire na ruambie kuhunjia Ngai tondu riu angikorwo we wikite damage iyo yothe wina bara ndito mbere yaku na no wega gu prepare bara ndito muno ya Ngai bara ndito na ni wega kwirira muhuthire kihoto nona ndirahoya kihoto Simon na wone maundu ni makwa ciana citu cikare na thayu ma very true ona ni ngugia na thayu ndikire na thina nao no ngie na thayu muno ingigwa ciana citu ciĩ na thayu ingiona family itu icokanĩrĩire ngeretie gutumanira my brother no igaga gutiri hindi akari nani no nyende kumenya niki ndamwikire niguo tondu ndimenyaga guthia rumena ruru akimena na ndi mwana wao ri niki ndamwikire guthia atiriri mundu angienda kumunyamaria ri kana shaitani angienda kumunyamaria nginya mucii kihiko-ini ri amba guikia kindu gitagwo roho wa separation wanyita amenya riu muthuri na mutumia ni mahugukanira yes riu akamenya riu ni nguhota kuataki tondu riu nginya mutingihota kuhoya na gutiri urumwe wi hau na gutiri undu mungihota kwaria niguo ona tiga ta kuhoya kwaria no na mwi hamwe niguo urumwe ucio ri ucio ni uhotaga thu no kahota shaitani tondu muraria mwario uyu umwe no riu mwahugukanira Saimo uraria mafio tondu mutumia wa my brother ndirakwira wiho ri aturite ndugu na ciana ciake muno no 2020 tondu twakiri kimwe ri ciana icio ciake ciahugukirio hari we cikiambiria kumuruma citirenda kumuona citirenda kumuona na ni ndamwiraga woi nduhoere ciana ciaku tondu ici ti ciana ciaku he undu ciikitwo tondu ciaguhugukire na ni ciana ciigitio biu Saimo makigaruruka all of a sudden hau niho ndetikirie ni maguku kuri undu thia na mbere fiu na ngikonfirm haga gitio na mambia gwika uguo riu kiria kigiaga ni attack Saitani athiaga akata na keriu thuna we gakena muno you see na no Ngai ni mwega tondu ni maremenye ni meambiririe kwimenya yes ni memenyete na ni ngwenda ndimwire ma tiga ikuigino maundu maya wona undu wekika tiga kuoya kawaida menya hau hena roho wikitio nona menya hena roho nyitanai geria kunyitana ni kindu gia bata muno na njogere ringi ma andu aria mwikaga maundu ta macio indo ciothe ni cia guthira niguo ma na ndakwira ona itonga iria tukiguaga ri nginya iria ciari na ngumo muno guku ri kai cikiri ku tha ici ndoiguaga ona itonga imwe ciari thirikari tuthomaga marugano macio ukaigua mundu ari na mbia ni egweteire migunda minene muno no riria akuire atigire ciana ciake thina agicitigera macira riu ciana ciake ni ciana cia dawa maturaga methecaga dawa ni andu desperate tondu uguo niguo indo iria citari na kihoto ciikaga nona mandiko mugaga no ta riri no ta riu nguku ingikomereria matumbi ma nyokari iturikie tunyoka tuu ri gucoka guthie ate igututurikia tucoke tumiri nona uguo niguo indo ciene cikoragwo cihana ugukomereria indo ciene cigacoka cikurio uguo ri tiga kwenda gutigira ciana ciaku maundu ndiru mitino yani maikare maisha desperate ciana ciaku cigatuika ciana cituike cia huro omwe ciana ciaku cigatuika cia kunyuaga drugs cigakuaga uguo mysteriously we nawe uture na mathina uture uherithikite na andu tacio na ni maturaga muno no nake miaka iria yothe agutura na ihera maukaigua mundu ucio atura oriri ndathiaga ethiagira kioro hau na aturaga na ruo nona tondu ni kuherithio araherithio ni Ngai ndika nona na ona indo icio ciothe arenda ri agakora ciothe ri mara ni uraigua ngani arenda guthie India agagwikwo atia mara ngani
nĩ ũndũ wa indo ciene indo ciene tigana nacio wachana nazo kabisa Ngai arathime wĩra wa moko ma nawe ma agĩkorwo tondũ wakiuga ndũrĩ na wĩra wa mũndũ ũrĩa hihi ũngĩkorwo ũgĩka ũguo no kũigua ũrakĩigua fununu agĩkorwo biũ nĩ ũramenya nĩwe na wĩrorere video ĩno ngwĩre atĩ Ngai nĩ aheanaga another chance wĩrirĩre Ngai nĩ agũkũrekera no wanyita na wĩrirĩre Ngai mũno ũherere Ngai tondũ ndũgathake na muoyo wa mũndũ atĩ gũtuĩka ng'ania akuire nĩ ũndũ waku muoyo wa mũndũ thakame no iguaga thakame ya mũndũ gwĩtwo Afiri nĩ yarĩraga ĩkĩũria kĩhoto gĩakwa gĩkũ Kaini akĩrumwo akĩrwo nĩ ũndũ wa ũguo woraga mũrũ wa nyũkwa we nawe ũgũtũra ũrũraga Kaini aheirwo ihera rĩa gũtũra ũrũraga nĩ ihera rĩrĩkũ rĩkĩrĩte rĩu yani we ũtũre ũrũraga ũguo rĩ kaba agĩkorwo nĩwe ũramenya ũreka ũndũ ũcio wĩrirĩre Ngai na wĩrirĩre no ũrutĩre Ngai magongona rĩu wambie kũruta Ngai nĩ kũmũcaba hatarĩ itherũ na ũreke kĩhoto kĩoneke ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo na kĩu kĩnini ũgũkorwo wĩ nakĩo Ngai akĩrathimaga na agakĩhũra maita nona na niĩ nĩ njuga andũ arĩa mwĩkaga maũndũ ta macio mwĩrirĩre Ngai na mũgarũrũkĩre Ngai tondũ gĩa shaitani ekaga atĩrĩrĩ shaitani ndakũheaga kĩndũ ona ũngĩtũra shaitani agĩkũhe kĩndũ gĩkĩ ũmenye hena kĩrĩa arenda kũgĩra na nĩkĩo tũkĩiguaga atĩ mũndũ ũcio nĩ ahoyaga ngoma na nĩ atongire no nake rĩ arutire nyina arutire mwana wa ũgakora mũndũ ahũthire family yake yo tondũ shaitani ndarĩ kĩndũ gĩa bure mũico ũreciria nĩkĩekaga nĩ wĩagĩraga yes ũkagĩtondũ ndarĩ kĩndũ gĩa tũhũ no Ngai ndarĩ kĩndũ akũrĩhagia na Ngai akũhe kĩndũ nĩ mũhunjia wakwa njĩraga Ngai angĩkũhe ngari Saimo Ngai ndakũheaga ngari acoke amĩgĩre nĩ akũrathime na ĩngĩ nene gũkĩra ĩyo tondũ kĩu nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũmaga gũthũe na kĩhaka na maitho ũguo kaba kwa Ngai ũguo nĩ gũkiuga na no ngĩũrie andũ arĩa marerorera mĩtambo ĩno mũndũ ũngĩkorwo hihi nĩ araigua ena spiritual growth atĩ no ahote kũhoya na mũtumia ũyũ no ũhote kũmũhũrĩra thimũ mwarie nake no ũhote kũmũ encourage nĩ ndĩroragĩrwo nginya nĩ atungatĩri na ahunjia no ũhote gũthiĩ kwao na kũhoya no ũhote kũmarehe hamwe hihi ũmaikarie thĩ ũmarĩrie ũguo nĩguo tũngĩenda mũno that is what niĩ ũguo nĩguo ingĩenda nyone mũikarĩte thĩ na brother yaku mũgĩtheka mũkĩenjoy after 10 years mũkogaga rĩu twatũraga tũmenithanĩtio nĩ maũndũ mahana nona agĩkorwo wĩ hau na nĩ ũraigua wĩna potential kana wĩna Ngai nĩ akũhete grace ya gwĩka ũndũ ta ũcio rĩ mũtumia ũyũ nĩ akũheana namba yake ya thimũ mwaranĩrie nake umenye ũrĩa ũngĩmacokanĩrĩria we na brother yake na kwao na andũ ao nĩgetha maiguane tondũ ũrũmwe nĩguo mwega na mwanyitana nĩ mũgwĩka maũndũ manene tarĩu mũngĩnyitana actually ona hau hatirĩ indo cia kwendio nĩ gwĩciria kũ invest rĩu nona rĩu tondũ nĩ twanyitana rĩ tutikwendia indo ici nĩ kũ invest tũkũ invest kĩrĩa tũrĩonaga haha rĩ tũgekona akorwo gaburoti ta gaka akorwo buroti ĩrĩa yakĩtwo ho ndĩrarehe mbeca wega rĩ mũkamenya ũrĩa mũkũ approach bengi mũkamera twĩna buroti harĩa na nĩwothe mbia ici kaĩ mũtamenya ũrauga maũndũ marĩa ndanoiga kaĩ mũtangĩtwakĩra mũtwakĩre kĩ apartment kĩega na nona rĩu nĩ gũkũrania nona mũgũkũrania na Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene mũno manene na ona brother yaku no nyende Ngai amĩhingũre maitho tondũ nĩ kũrĩ handũ mũndũ akinyaga gwakora rĩu ũramakia tondũ ũrauga ũrĩa njugĩte January ndahoire Ngai ndahingũre my brother maitho tondũ mũciĩ nĩ mũciĩ mũndũ macio ti ma kawaida nĩhoya tu Ngai amũhe kuona na amenye nĩkĩ gĩthiaga na mbere na twethe kĩhonia mangĩtĩkĩra tũnyitane nĩ njũĩ Ngai na kĩhonia kĩa mũciĩ witũ na nĩ ihoya rĩakwa Simon ũraria ciugo ngoretwo kinya nyandĩkĩte ibuku-inĩ ihoya rĩrĩa ndĩrahoya mwaka ũyũ Ngai tu angĩhe kĩheo kĩa family itũ gũcokanĩrĩra na gũikara na thayũ nĩ ngũcokia ngatho mũno kwĩ Ngai nĩguo ndakwĩra Ngai nĩ agwĩka ũguo rĩu ihoya rĩaku ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ na mahoya marĩa mothe tũhoyaga matiũraga he handũ mandĩkagwo ũguo nona na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũraga
wikaga mbere-inĩ ya Ngai ũngĩwĩka wĩrutĩire na ngoro yaku mana wĩna ũngai wĩna ngoro ĩmwe ya kwenda Ngai ũndũ ũcio ndũkora no na mahoya marĩa ũhoyaga nĩ kũrĩ mahoya ũhoyaga hatirĩ ũndũ ũngĩ rũndiyĩtie mahoya macio matiũraga no ihinda rĩtakoragwo rĩkinyĩte ihinda rĩkinyaga ũkona maũndũ mothe meka atĩa na nĩ njũĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũhe brother yaku thayũ na ororohie ngoro ĩyo yake na kũrĩa hihi angĩkorwo atururĩtio kana ahingĩtwo maitho ahingũke maitho nona na mũcokanĩrĩre na wone mũgĩka maũndũ manene mũno na mũtũre muoyo mũtũrie family ĩyo yanyu tondũ rĩu nĩ inyuĩ mũtigĩtwo ta aciari tiguo mũrore family ĩyo yanyu na Ngai eke maũndũ mega na Ngai amũrũĩrĩre na andũ arĩa mareka maũndũ moru atĩ nĩgetha wĩgwatĩre indo cia thĩ rĩu nĩ kuuga atĩa shwari indo cia thĩ na nĩ indo cia gũthira we ndakwĩra we nũ ũngĩhota kũgũra muoyo itonga iria tũiguaga nĩ cikuaga itonga nene mũno mũno rĩ kaĩ maregaga kũgũra muoyo nĩkĩ twanakorwo na itonga nene na njuge ta rĩu twĩna we had a billionaire wĩtagwo Chris Kirubi he's a billionaire na mbia ciake nĩ akĩonete na njĩra njega tondũ nĩ agĩtaragĩria source of wealth but nĩ ahotire kũgũra muoyo wake ihinda rĩake rĩakinya rĩa gũkua ndahotire rĩu rĩ ũrage mũndũ nĩgetha wĩgwatĩre indo cia thĩ cia gũthira Ngai nake angiuga nĩ akuoya muoyo ũcio waku rĩ ũgũkorwo rĩu we ũgathi kwa ngoma ũtũũre ũhĩaga na akorwo ndwĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ mwaki-inĩ nĩ kũrĩ wĩtĩkie kana ũrege nĩ kũrĩ mwaki-inĩ ũgatũũra ũherithagio na ũtigĩre ciana ciaku mathĩna ũcoke ũtige indo icio na ndũkarĩa na ciana ciaku citikarĩa what for ko tangĩthiĩ ũthũkũme kĩu kĩnini Ngai akũrathimĩire ũiganwo nĩkĩo na Ngai agũgũtwara from glory to glory o kahora nginya ũkinye harĩa wendaga nginya ũtuĩke kĩrĩa wendaga indo ici wagĩre na ihenya ũguo nĩ ciaki cia gũkũnina we ũtaragĩthiĩ na mũbango wa Ngai na ũrathiĩ na mĩbango yaku we ũrenda gwĩbangĩra maũndũ nĩkĩ na ũngĩona angĩkorwo niĩ tarĩu njugaga atĩ tarĩu niĩ nona haha ndĩ nĩho Ngai arenda ngorwo ndĩ ũguo ndingĩenda gũteng'era tondũ ndateng'era rĩ nĩ niĩ ndeteng'eria harĩa Ngai atarenda ngorwo ndĩ na ndiramenya nĩkĩ ngũkora na hau mbere no ko ndirĩ ndĩramatua gũkinya level ĩyo ĩngĩ na tondũ nĩ ndĩrehoka Ngai na ngamũhoya rĩ nĩ ndingĩeterere process andware kahora na the best thing about God akũheaga kĩrĩa gĩkwagĩrĩire at the right time no nawe warora ũkona nĩ matĩrĩrĩ nĩ mahaha ndĩ nĩho hanjagĩrĩire na Ngai nĩ ekĩte wega ũguo tiga gũteng'erera maũndũ macio ũrenda gwĩka ũgũcause damage nene mũno na wĩtigĩre mathĩna maingĩ mũno mũtũrĩre-inĩ waku so niĩ by the way niĩ reke ngwĩre ko ndĩ na ũhoti wa kũhota kũgarũra andũ ngamagarũra ngamera mwĩtigĩrei Ngai na mũgarũrũkĩre Ngai na kwa Ngai gũtirĩ hathara tondũ niĩ nĩ njũĩ kwa Ngai gũtirĩ hathara ona hanini nĩ nyonete Ngai through mũtũrĩre-inĩ wakwa I'm a witness na ndĩna andũ haha mangĩruta wĩra mauge ũguo kwa Ngai gũtirĩ hathara anyway heana namba yaku ya thimũ haha my sister nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra thimũ rĩ nĩ agũkũhũrĩra na wĩtĩkĩre tu kũrũgama na Ngai ũcio gũkinyĩtie hau tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũgaconoka na ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria agũtũra akwĩrigĩire na Ngai nĩ onagĩra mũndũ kĩhoto gĩake Ngai nĩ eheragia rũthingo ta rũrũ nĩgetha mũndũ wake ahĩtũke na rũthingo ti kuga nĩ rũthingo kĩndũ kĩrĩa kĩrũgamĩte mbere yaku nĩ akĩeheragia ona angĩkorwo nĩ mũndũ akamwĩra we kaĩ ũtathomaga ũrũgano rwa Isiraeli makinya iria-inĩ kahe ũndũ mũritũ ta gũtema njĩra iria-inĩ ũguo Ngai nĩ eheragia akorwo nĩ mũndũ ũrũgamĩte mbere yaku arakũgira nĩ ngwenda mũthikĩrĩrio nawe ũthikĩrĩrie ũguo kĩu kĩrũgamĩte mbere yaku wehoka Ngai kĩndũ gĩothe kĩrũgamĩte mbere yaku Ngai nĩ gũkwehereria tondũ nĩ gũthia gũthere na ona ndegũmagĩra na ndokaga rũciũ kana atĩ agoka next month hau nona tondũ ihinda nĩ rĩakinya no wanyita ihinda rĩakinya ekaga ũndũ ũcio na ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka no wanyita ũguo ihinda rĩu rĩakinya kaũndũ kau ũrona gagĩkũgia hĩndĩ ĩyo hũthĩre example ĩyo ya ciana cia Isiraeli Musa nderirwo rĩu amba weterere twambe tũmenye ũrĩa tũgwĩka ekire ũndũ ũcio na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhotekeka no wanyita hau ũguo rĩ mwĩhokage Ngai na Ngai akwehereria obstacles iria cirakũgirĩrĩria tiguo na we agĩkorwo nĩ ũreka maũndũ macio waga kwĩrira
Ndugathake na mundu wihokete Ngai na mundu hoyaga Ngai. Niguo. Na ndugathake na hinya wa Ngai. Ndukagerie kung'ang'ana na hinya wa Ngai. Githome rukano rwa Firauni. Ageria kung'ang'ana na hinya wa Ngai uri ekirwo. Niguo. So heana namba yaku ya thimu haha nigetha mundu ngenda gukuhurira thimu akuhurire. Ndacokia ngatho muno Simon. Niguo. Ni tondu wa ihinda riu. Niguo. Na ndetikia Ngai ni egwika undu. Ni matondu ni Ngai mwega. Amen. Niĩ mwĩroreri namba yakwa nĩ 0726 87 17 22. Chokera 0726 87 17 22. Okay, marĩtwa wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mace wa Ngari. Mace wa Ngari. Na nĩngũcokia ngatho mũno kũrĩ ũrĩa ũkũnyitĩrĩra tuone kĩhonia kĩa mũciĩ witũ. Na nĩndĩretĩkia nĩtũgũkĩona. Amen. Nĩndaigua ũndũ ũcio atĩ Ngai nĩegwĩka na nĩtũkona mũciĩ witũ nĩũgũcokanĩrĩra. Tondũ nĩ ihoya rĩakwa. Amen. Mũrathimwo. Thank you muno. Amen. Na nawe Ngai akũrathime noguo twaria. Amen. Na gwĩkĩre maũndũ manene. Amen. Na kũhingũrĩre mĩrango ĩyo mĩhingĩku na kũnyite guoko na kũgitĩre maũndũ-inĩ mothe. Amen. Na gũtũrie muoyo. Amen. Wone nginya tũcukuru twaku. Amen. Nĩguo. Na ngũmũtigĩre hau arata akwa mũgĩenda ihinda rĩega wakenyita namba ya mũtumia ũyũ mũhũrĩre thimũ mũmanĩrĩrie. We urona maũndũ makĩhappen mysterious kana na hĩndĩ mambia kũhappen menya gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga oro ũguo. Na we makoretwo magĩkĩka. No wega gwethaga kĩhonia na ihenya ndũgagĩthiĩ gwetha kĩhonia rĩrĩa gũtukire itiguo. Nĩguo. Na nguga Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩtũmwendete mũno. Thengiũ mũno.